Itũra-inĩ rĩa Mĩrĩthũ Ndĩya Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, mĩhang'o kware-inĩ ĩno no ĩrathiĩ na mbere, athuri na atumia makĩyethera gĩa kũrĩa, ũmwe wao arĩ Lilian Njoki. O rũcinĩ okĩraga arĩ na mwĩhoko atĩ ahũra mahiga kware-inĩ ĩno nĩ ekũigania mbeca cia kũmũhotithia kũgũrĩra ciana irio cia kũrĩa na ingĩ cia kũhotithia gũtwara mũriũ wake John Ndung'u thibitarĩ. Tũrahũra kagoto nĩ tondũ ta rĩu gũtirĩ ciĩba rũa riũa nĩ rĩaru, tũkahũra kagoto nĩgetha tuone kĩndũ tũngĩrĩa. Ndung'u nĩ ũmwe wa ciana cia njoki 6 na akoragwo na wathe ũtarĩ wamenyeka. Rĩrĩa kwĩ heho mwana ũcio aruta mĩeo kanua nĩ karaga gũcoka kuma ndagĩka 10 gũthiĩ ũguo nginya nuthu ithaa. Rĩrĩa mbembe iramira mwana ũcio akoragwo na thĩna mũingĩ tondũ rĩngĩ mũcibi wa nda nĩ umaga na ngarigwo ingĩka atĩa. Mũrimũ wa Ndung'u wambĩrĩirie arĩ o mũnini, kũrĩa akoretwo akĩhĩtũkĩra magerio maingĩ ta ũrĩa aratarĩria. Yakinya kĩhingo nganjia kũrĩo nĩ nda kũimba, ironda cikanjia kuma nda. Thĩna wa Ndung'u wehire thutha wa mandagĩtarĩ kũgomera wĩra, ũguo nyina akĩremwo nĩ kũmũtwara thibitarĩ ĩtarĩ ya thirikari, na ũguo mũrimũ ũgĩtherema makĩria. Magoma nĩ ndaremirwo nĩ kwĩrĩhĩra private na ngĩgĩikara na mwana wakwa nyũmba. Kuona andũ a itũra makoretwo magĩteithĩrĩria andũ a nyũmba ĩno harĩa mangĩhota, ũnyitanĩri wa thirikari cia matũra kũgerera kũrĩ cibũ wa itũra rĩa Nderu ndũtigĩtwo na thutha, no thĩna ũgakĩria njano. Mũrimũ ũrĩa nginya gũthiĩ agaikara naguo thikũ 2-3 angĩkona mbeca hihi cia kũmũtwara na thaitha nĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũngĩmũthondeka, koguo mũrimũ ũcio handũ ha kwagĩrĩra rĩ ũgathoka mũno makĩria. Rĩu nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ mũingĩ na arigitani arĩa mangĩhota gũteithĩrĩria na ndawa na ũrigitani mũkinyanĩru kũnyita mũro harĩ kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mwana ũyũ. No hoe ndagĩtarĩ hihi ũngĩrutĩra athondekithĩrie mwana ũyũ, ũngĩthondekera mwana ũyũ ahone, nĩ tondũ mwana ũyũ wakwa nĩ mũgĩ, tondũ ona ta cukuru nĩ okaga na marks njega na haki ĩyo nĩ arĩ rĩrĩa atekũigua mwĩrĩ ũru. No nyende gũthondekithio ona gũthomithio tondũ mami ti mũcara mũingĩ ona kũrĩa arutaga wĩra. Rĩngĩ nĩ njũkaga namba 1 nginya 3. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.